hihi gituike ya gugiteithika na ndu rierenda utige ndo ahurukia mwire wa mwana wao uria ithe yite karotho wa mbiri na kuhurukio tondu ti mukuo na mwanake akuirio Dithemba na tukiuga ati maundu macio mothe mugutuika makwagirira mutukio mukimaka macio mothe ntukura no ga advice wa be wa subscribe na hinya hau ha join nigetha ukorwo ri mwa andu aria maturumbagirira na matahitũkagwo ni indo citu wakamwiria ngaribicite Pastor Mwaura no tuka nake muthenya wa Monday every single Monday nigetha tutaukwo na maandiko na tuigue uhoro wa Ngai wakamwiria tugitaukirwo ni maundu ma muthenya wa umuthi maria tuhaririirie no gaguririkania ati ciana ni hingite na kuguo kwina happy holiday kuri ciana citu ciothe hindi no hingite na ithuĩ Baruthi wa Thayo TV na Baruthi Studios turakurehera session ithaka muno makiria ya mbica na twina offer nene muno makiria kwambĩrĩria rĩu guthie na mbere kana guthie nginya tariki 5 May offer nene muno makiria itarahutĩka na offer ya ciana ri turashirihie mbica 10 ciringi 1,500 kuguo ngiona mweke kwambĩrĩria rĩu guthie na mbere urehe mwana waku ahorwo mbica thakama 10 cithondeketwo wega muno na ikaeditwo wega ni gukorwo kirio ciringi 1,500 mbica icio ngienda gwĩkĩrĩrwo framing kana ciĩkwo mountain uhoro ucio wothe rĩu nĩ gũtigĩrĩra nĩ wekwo na ũndũ ũcio gũkorwo gĩkana ciringi 1,500 na rĩu thutha ũcio maũndũ macio ma framing na mounting mũkorwo mũkĩarĩrĩria na Baruthi wa Thayo Studios ũkorwo wĩ hau na no wende kũhũrwo mbica season gĩkĩ nĩ ciringi 2,000 harĩ mbica 10 na harĩ family nĩ ciringi 2,500 harĩ mbica o icio 10 ũkũhũra namba ĩno 0718 443333 0718 na nitwekaga events coverage kindu gitagwo live streaming gutora igongona ria kwimwe kuhura mbica na kuya video thini wa magongona matiganite tohiki mathiko graduation anniversary birthday parties na magongona marura acio uthoni gurario maundu macio mothe nginya magongona makanitha nitweka kuhura 0718 443333 kana tucerere Society Estate house number 377 kune gate C area ye thutha wa Shujaa Mall na tihara ihuna B Center ndomo na Mama Lucy hospital urocio koro uri mwega ngirikiriria nguririkanie Runda Kaewa ni kugera turamiugira horo etigetie buroti 3 peke yake 3 plots only akoni rendaga Runda Kaewa na ndunahota kugura. Let me tell you, those 3 plots ngwiciria riu nitakuhinga turahinga murango na no wega ngewe mwakeo jokerie Mr. Maina wa Mariland gatho nyingi muno makiria ni gukorwo akihota na CEO of the year thini wa Star Brands Awards kiumia kihituku na ona Mariland Realtors Limited igukorwo ari kambuni imwe ya iria notice kete kuria mwana wa diaspora ari iria ireka wega muno makiria thini wa diaspora icio ni ngoga igire marahotanire kiumia kihituku muthenya wa Friday thini wa Star Brands Awards East Africa thwecokeria Ngai ngatho ni undu wa horo cio kuguo Runda Kaewa Gardens ni project ya kambuni ira hotani iretwo Mariland Realtors Limited and congratulations to you na riku kuguo buroti citha tuitigarite akoni ugucienda thini wa Runda Kaewa Gardens ciemite 800 kuma Rami ndeka iria tukuma Kaewa Shopping Center noho highway ya Ebwire ni 50 by 100 in size turedia 375 cash urihe na mieri 3 2,400 urihe na mieri na deposit 70,000 title inclusive uka inbox wa maafu 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 orosho korole mwega na rekia tuingira kirathi we murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nitukenagira we gutunyitirira Baruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gu subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards Baruthi TV wega umagana mushie. Karibu sana Pastor Mwaura. Mwana nikumio. Amen. Asante sana. Weekend yako irari njega? Weekend yako irari njega muno. Negwa. Mwathani aturathimite muno. That's good. Atukona guoko gwake. Kuigurĩrie miturire itu.
na nĩ ngwĩhoka yaku irarĩ njega. Yaku irarĩ thaka biũ. Onokorwo ndĩrarĩ na kiumia kĩritaritũ kidogo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndiraigua wega. No thaa ici no njuge at least ndĩ better. Koguo kamwĩra no kaũka wega. Nĩguo. Ngai nĩ egũkũhonia. Nĩguo. Thĩinĩ wa thabarĩ ĩno rĩ. Yes. Saitani nageragia tũgikia tũmĩguĩ twake. Na nĩ ũmũhote. Nĩguo. Mwĩrĩ ũcio waku ti wa kũrwara. Sure. No agũtwĩta handũ haha. Nĩguo. Tũgoka tũkahunjia kiugo kĩa Ngai. Na twagĩtangatha ũhonio. Nĩguo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Yes. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ. Nĩ twagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ũmũthĩ Barũthi he maũndũ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie. Yes. Na nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai akoretwo arĩtie naniĩ. Nĩguo. Na ngwĩciria ndarĩ haha sijui kana nĩ 2021 kana 2022. Na ngĩũka ngĩrehe ndũmĩrĩri haha ũrĩa Ngai anyonirie thungura ĩkomete kĩrĩma-inĩ. Na ũrĩa tuonire thĩinĩ wa thĩ wa kĩrĩma anake aitũ makĩũragwo. Ngwĩciria wĩna nyamũ ĩyo yakwa twokire handũ haha. Na ngĩra andũ marahũke na nĩgetha tũthaithe Ngai. Na Ngai nĩatũmĩte ningĩ njũke handũ haha rĩngĩ na ndũmĩrĩri yake na nĩgetha we ngũkinyĩrie we ũthaithaga Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai. Ũngĩona Ngai akĩguũria maũndũ arenda maũndũ maya nĩgetha andũ arĩa mamũthaithaga marũgame mwanya-inĩ na nĩgetha maũndũ maya rĩ matikae kũhanĩka na matigae gũka na ũritũ. Na ndĩrenda kwaria okohe maũndũ Saitani abangĩte thĩinĩ wa mweri wa 5 na mweri wa 6. Kanitha wa Kenya nĩ ũrabatara kũrũgama mũno mũndũ wĩtagwo Barũthi na nĩgetha tũthaithe Ngai. Tondũ mweri wa 5 na mweri wa 6 gũtirĩ mĩeri ĩgũkorwo ĩ mĩritũ ta mĩeri ĩno mweri wa 5 na mweri wa 6. Mĩeri ĩno ĩrĩ nĩ mĩeri ĩgũbatara andũ marahũke na mahoe. Wa kerĩ okohe kĩndũ ningĩ Saitani Barũthi twaria haha abangĩte nĩ Mount Kenya igũrũ rĩgiĩ kũrehe nyamũkano na nĩgetha ithuĩ enyewe tũrĩane enyewe kwa wenyewe. Na nĩkĩo ndaigire Mount Kenya nĩ kũrĩ na roho wa thungura, nĩ kũrĩ na roho wa wara tũkunge irio na nĩgetha ithuĩ enyewe rĩ twĩre kwĩmenya na tũmenane ithuĩ enyewe kwa wenyewe na nĩgetha Saitani one kamweke karĩa atũraga ethaga ga kũhukia indo cia Mount Kenya na kũhukia mbeũ itũ njethĩ. Barũthi ngwĩciria andũ arĩa macũthagĩrĩria na maitho ma kĩroho nĩ tũrona ũrĩa gũkoretwo kũrĩthiĩ gwĩ ikundi cianakorwo kuo cianahuka na Saitani mĩeri ĩno angĩaga kũhoywo nĩ ikwarahũka na njĩra nene na nĩ ikũrehe ikuũ thĩinĩ wa Mount Kenya na thĩinĩ wa Kenya. Koguo othe maratwĩrorera na maratũthikĩrĩria inyuĩ mũthaithaga Ngai inyuĩ Ngai atuĩte matũ make nĩ tũrabatara kwarahũka na kũhoya mũno. Kanitha nĩ ĩrabatara kwarahũka kanitha wa Kenya nĩgetha ĩthaithe Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Saitani aharĩrĩirie ma mweri wa 5 na mweri wa 6. Okohe ndĩ gũgũkorwo na ũmũ mũnene mũno nĩ mĩeri ĩno Barũthi. Okohe andũ megũkorwo gũgĩcakaywo nĩ mĩeri ĩno andũ mangĩaga kwarahũka na gũthaitha Ngai. Koguo Ngai nĩ anjĩrĩte nĩ akoretwo anjĩrĩirie thikũ 3 ona mũthenya wa hwaĩ kĩndũ thaa 9 ningĩ cio tũkũgĩũka gũkĩa ningĩ Mwathani anjokera njĩra ndĩrenda wĩra andũ akwa maũndũ-inĩ maya na Barũthi nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Ezekiel 22:43 tondũ gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai aheire na nĩgetha njũke nginyĩrie andũ ake. Nĩguo. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ ĩra bũrũri ũcio atĩrĩrĩ we wĩ bũrũri ũtarĩ mũtherie ona kana ũkoirerio mbura mũthenya ona kana ũkoirerio mbura mũthenya ũrĩa wa marakara. He ndundu ya njũkanĩrĩro ya nabii ĩrĩ thĩinĩ waguo nayo ĩtariĩ o ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩtambura nyamũ ĩrĩa ũnyitĩte. Ũyũ nĩ Ngai akĩaria Ezekiel amũra atĩrĩrĩ arĩria bũrũri ũcio rĩ no mũrĩ atĩrĩrĩ we wĩ bũrũri ũihũrĩte gĩko kana we wĩ bũrũri ũtarĩ mũtherie we wĩ bũrũri ona ũkoretwo wĩna ungumania na ũguo nĩguo ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akĩarĩria kana kanitha wa Kenya rĩ kanitha wa Kenya Barũthi nĩ umĩte na nĩ tumĩte harĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ handũ ha kanitha wa Kenya ũrũmbũyanie na kũrehe mĩoyo na kũrehe nginya thayũ no bũrũri wa Kenya rĩ Ngai akĩwona rĩ arona wĩ bũrũri mũthatu arona wĩ bũrũri ũtarĩ na gĩko nĩ tondũ wa nabii arĩa mekuo arĩa marahũthĩka thĩinĩ wa kanitha wa Kenya. Na Barũthi hĩndĩ ĩrĩa ũkona kĩndũ kĩrĩa kĩamũre angĩthahu kĩarũgama harĩa hamũre ũkamenya thĩinĩ wa bũrũri nĩ kwagaga. Na ndĩrenda kwaria kanitha wa Kenya
ithuĩ twĩtahunjia na anabii arĩa twĩkuo, barothi kĩrĩa tũteng'eranĩtie nakĩo nĩ mbeca, nĩ gũtonga, nĩ wĩyendi, atĩ gũtirĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ mũhoi wa ngoma tũtangĩrehe kĩgongona-inĩ tũkeka maũndũ ma gũtũma Ngai aconorwo. Na nĩkĩo nginya ateti aitũ a bũrũri wa Kenya matiratĩĩa Ngai, maratĩĩa mbeca ciao, nĩcio itũmaga tũmete thĩinĩ wa mathabahu-inĩ maitũ, nĩcio itũmĩte ithuĩ anabii kana athĩnjĩri Ngai tũgatũma Ngai amenwo na Ngai anyararwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo ũrona Ngai arekereirie ũmũ, na ithuĩ kanitha barothi tũngĩaga gũcoka harĩ haitũ, tũngĩaga gũcokerera Ngai na tweherie kĩrĩa kĩrĩ thaahu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na ũmũ wa maũndũ, ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ona ũtarĩ na mbura ya irathimo, nĩ tondũ gĩko kĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩhatĩte. Na ndĩraria na andũ ũmũthĩ nĩ ahunjie na nĩ mũranjĩndorera, ndirarega Ngai atwaire pulpit ĩno na tũtuire ahunjia, na nĩgetha ithuĩ rĩ tũhote kũrehe mĩoyo, no ti tũhote kũrehe mbeca thĩinĩ wa mĩhuko itũ, ti tũhote kũrehe mbeca thĩinĩ wa family citũ, ĩndĩ nĩ tũkũre mĩoyo na tũmĩrehe ũthamaki-inĩ. Ũmũthĩ nĩ andũ igana, nĩ ahunjia igana matũmĩte Ngai acambio, ũmũthĩ nĩ anabii igana ona ũmũthĩ ũyũ mararatha ndũmĩrĩri cia maheni magatũma Ngai we mwenyewe acambio. Barothi nĩ ũgũthiĩ na mbere. He ndundu ya njũkanĩrĩro ya anabii ĩrĩ thĩinĩ waguo, he ndundu ya njũkanĩrĩro ya anabii ĩrĩ thĩinĩ waguo, no mũthĩ nĩguo Kenya ĩhana. Kũrĩ anabii marĩ mwana wa Ngai, na angĩkũhe kahinda reke twarie ũtangĩhunjia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kahinda-inĩ gaka barothi, nĩ tondũ okũhe kĩndũ Saitani aramĩka sure nĩ athima nĩ kanitha, okũhe kĩndũ Saitani aramĩka sure atĩ kanitha ndĩnakorwo na mũgambo. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa Kenya nĩ njũkanĩrĩro, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩnyita ona mbaru kanitha ũhoro ũyũ wa hũra ũmwe, na nĩ kũrĩ andũ kanitha itanyita mbaru ũhoro ũyũ wa ũhũra ũmwe. Na nĩkĩo ũrona njũkanĩrĩro rĩ thĩinĩ wa kanitha wa Kenya rĩ nĩkĩo ĩihũrĩte kuo, njũkanĩrĩro rĩ thĩinĩ wa anabii a Kenya rĩ nĩyo ĩihũrĩte kuo. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ yorathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai, ĩno ti ndũmĩrĩri ya gũkũhahũra, no nĩ ndũmĩrĩri ya gũtũcokia na nĩgetha tũthaithe Ngai, na kĩrĩa gĩothe kĩanarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩndũ gĩothe kĩrĩ thaahu tũkĩeherie, na nĩgetha bũrũri witũ rĩ ũgĩe na mbura, ũgĩe na irathimo, tweherie ũmũ, ikonomi ya Kenya ĩhote kũhaica, nĩ tondũ Kenya ĩgũthondekwo na ikonomi ya Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩathondekire ikonomi ya Samaria, ona ikonomi ya Kenya ndĩgũthondekwo nĩ bũrũri, ndĩgũthondekwo nĩ mũthamaki wa bũrũri witũ, ona ndĩgũthondekwo nĩ maandamano, ĩgũthondekwo nĩ Ngai. Na nĩkĩona Saitani arageria kwagithia kanitha wa Kenya riri, arageria gwĩkĩra kanitha wa Kenya nduma, nĩgetha kanitha ũngĩarahũka ikonomi itũ no yagĩre, kanitha ĩngĩarahũka maũndũ maya tũrona no magĩre. No rĩndĩ nĩkĩo Saitani ũrona ararehe maũndũ maya makwaka kanitha gĩko, makwaka kiugo kĩa Ngai gĩko, makwaka kĩgongona kĩa Ngai gĩko, na tũgakorwo ithuĩ tũkorokete nĩ mbeca, tũgakorwo anabii a Ngai handũ ha kũrũmbũyania na ũrĩa Ngai arenda tũkorokete nĩ mbeca. Na arĩkorwo Ngai no atũiguĩre tha, na arĩkorwo mũndũ ũngĩigua ndũmĩrĩri ĩno, ithuĩ kanitha tũrũgame mwanya-inĩ na nĩgetha tũthaithe Ngai, Ngai atanekĩrĩrie marakara make thĩinĩ wa Kenya, tũthiĩ na mbere tũmũgũkĩre, na nĩgetha Ngai ahonie bũrũri witũ, Ngai ahonie rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, Ngai ahonie ciana citũ kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa Saitani abangĩte wa gũitithia thakame thĩinĩ wa Mount Kenya na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Bũrũri nĩ gũthiĩ na mbere atĩ ndundu ĩyo nayo ĩtariĩ o ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩtambura nyamũ ĩrĩa ũnyitĩte. Ndundu ĩyo ya anabii, ndundu ĩyo ya anabii ĩhana mĩrũthi ĩkũrarama nĩ tondũ wa kĩrĩa ĩnyitĩte. Noguo nĩguo tũhana Kenya, atĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ, nĩ ũndũ wa indo iria tũhetwo rĩ, gũtirĩ nginya kĩndũ kanitha ũtangĩogomia, gũtirĩ kĩndũ ona ahunjia matangĩogomia, nĩ tondũ wa kĩrĩa o menyewe mahetwo. Na arĩkorwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kanitha wa Kenya nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcokerera Ngai, na arĩkorwo kanitha wa Kenya no tũcoke mwana ũrĩa witũ,
no tutume Ngai ateo na nikio urona gutire kundu nginya thaici kanitha ya guthio Kenya tenendo nginya atongoria matuikite kuhuthia kanitha ni tondu ithuĩ ahunjia ri nitukwe ni undu wa kiria turaneo ri ni undu wa mbeca iria tuhetwo ri ni undu wa kiria twiriirwo ri tuhanite tari kurama turarama ona tutingenda tutinyukithio ona tukagera Ngai kienye ni undu wa kindu kiria ithuĩ tuhetwo. Hihi ukiigithia ni uroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari na nĩkĩo waigithia na Maliland Realtors ndũkerira mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds. Rĩu twĩna buroti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, buroti cia 50 by 100 iria irĩ mita 800 kuma barabara ya Rami, nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu. Kũgũra cash nĩ 375 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũgũra na installment ni shiringi 400 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Deposit ni shiringi 70,000. Mathogora macio ni inclusive of title deed. Kwĩgwatĩra buroti yaku aranĩria na baruthi kũgerera 0798008008 kana Mr. Maina 0720203721. Maliland Realtors Limited, title no nginya. Mugambo uyu rekei twĩtĩkie gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa kanitha wa Kenya, nĩ tondũ wa thĩnjĩria Ngai ya Kenya, nĩ tondũ ithuĩ nĩ twagithĩtie Ngai gĩtĩo, nĩ tũtũmĩte Ngai acambio, nĩ tũtũmĩte Ngai anyararwo, nĩ tũtũmĩte andũ mage bata wa gũtungata Ngai. Nĩ tondũ ithuĩ twĩ ũtheri no maretha ũtheri thĩinĩ witũ makaga, magakora ithuĩ nĩ ithuĩ nduma-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩkeno-inĩ gaitũ. Ndoka na kiugo kĩa Ngai, rekei tũcokerere Ngai, rekei ahunjia tũcokerere Ngai. Kwaga ũguo rĩ, Ngai nĩ ekwamũra Samũeli angĩ ithenya-inĩ ritũ arĩa mekũmũtungatĩra, na icio bamĩrĩ cia Eli na ciana ciake nĩ irĩtuĩka gũthira nĩ tondũ wa gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai. Rekei kanitha wa Kenya tũcokerere Ngai, rekei andũ arĩa mathaithaga Ngai na anabii a Kenya, rekei tũcokerere Ngai witũ nĩ tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai na tũgatahwo nĩ maũndũ na tũkahonio nda tũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai atwĩtĩire. Rekei twĩtĩkĩre gũcokerera Ngai. Nĩ gũthiĩ na mbere baruthi. Nĩ kũrĩa marĩte mĩoyo ya andũ makameng'aria biũ na makenyitĩra indo iria cigĩtwo cia bata na magathiĩ na indo cia goro. Nĩ matũmĩte aka andigwa maingĩhe mũno o kũu thĩinĩ waguo. Ũguo nĩguo Ngai araria. Nĩ kũrĩa twĩte indo ona ingĩ tũgaciĩnyitĩra na hinya, na ũngĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũrarora wega na maitho ma Ngai, gũtirĩ andũ aingĩ mũno maracakaya kana andũ aingĩ mũno nĩ maracakaya nĩ tondũ ũrĩa matunyĩtwo indo ciao, na nĩ matũmĩte andũ aingĩ kanitha matuĩke andigwa, atumia aingĩ matuĩke andigwa, ona kanitha igatũma andũ aingĩ matuĩke angoriai nĩ tondũ nĩ tumĩte mwanya-inĩ wa Ngai. Na Ngai akĩarĩria thĩinĩ wa kanitha wa Kenya, Ngai akĩarĩria ithuĩ tũmũtungatagĩra. Ici nĩcio ciugo iria Ngai arĩtie nacio. Nĩ tũtũmĩte andũ aingĩ matuĩke andigwa, nĩ tũtũmĩte andũ aingĩ ona matunyo indo ciao nĩ tondũ wa ũkoroku. Na arĩkorwo kanitha wa Kenya no wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na arĩkorwo kanitha wa Kenya no wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo ũyũ, na nĩgetha ithuĩ tũhunjagia rĩ tũcoke mwanya-inĩ ithuĩ anabii arĩa Ngai amũrĩte rĩ, na nĩgetha tũrehe mĩoyo rĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũrehe mĩoyo na tũrute wĩra witũ, tũtige kũruta wĩra wene na wĩra wa kanitha rĩ ũkorwo wĩ wĩra wa kanitha, naguo wĩra wa ũteti rĩ ũtuĩke wĩra wa ũteti. Rekei kĩgongona kĩrũgame na ũtheru, rekei kĩgongona gĩa Kenya gĩtige kwakwo gĩko nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ kuo maungumanie na mbeca. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ wa Ngai. Baruthi nĩ gũthiĩ na mbere. Athĩnjĩri Ngai akuo maregaga watho wakwa biũ na magathahia maũndũ makwa marĩa maamũre. Athĩnjĩri Ngai a Kenya nĩ tũregete wendo wa Ngai biũ kana tũkaũthahia, ona nĩ tũthahĩtie kwa Ngai na wendo wa Ngai ũrĩa mwamũre.
Nĩkĩ tũririkane watho wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai atũthure? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai atwamũre na agĩtiga andũ aingĩ? Rekei kanitha wa Kenya, inyuĩ mũrũmie watho wa Ngai, rekei tũmenye gĩtũmi gĩa twamũrwo, rekei tũtige gũthahia watho wa Ngai, rekei tũtige kũiganania mawatho ma ũhonokio na maũndũ mangĩ. Rekei tũmenye nĩ kũrĩ watho kwa Ngai, na watho ũcio rĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Ona okorwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ gũtirĩ mawatho rĩ, rekei tũmenye mĩtaratara ya kwa Ngai. Nĩ harĩ handũ Mwathani akumio, nĩ harĩ handũ tũreketie mawatho ma Ngai, nĩ harĩ handũ tũtigĩte gwĩka ũrĩa Ngai endaga tũkamathahia. Rekei tũcokerere Ngai, rekei ithuĩ tũtungataga Ngai, rekei tũmũcokerere, nĩ tondũ nĩ tũtigĩte na tũgatũma mawatho ma Ngai mathahio. Rekei nĩ twĩtĩkĩre gũcokerera Ngai, na nĩgetha Ngai ericũkwo na ahonie bũrũri witũ, na nĩgetha Ngai rĩ atige kũrakarĩra bũrũri witũ, eherie ũmũ na eherie mbura, na nĩgetha ĩhate gĩko gĩothe kĩanakorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũguo nĩguo ndoka gũkwĩra, ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho wa Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ watho, kwa Ngai nĩ kũrĩ mĩhaka, kwa Ngai nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩka. Matigana gũthurania indo iria ciamũrĩirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre. Matigana tũtigana gũthurania indo iria ciamũrĩirwo wĩra wa Ngai na indo iria itarĩ nyamũre. Nĩ kũrĩ indo itarĩ nyamũre tũtagĩrĩirwo nĩ kũrehe thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ indo itarĩ nyamũre tũtagĩrĩirwo ithuĩ ahunjia nĩ gũcihũthĩra thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Na ũguo nĩguo Ngai aratwarĩria kĩroko kĩa mũthenya wa mũthĩ, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ indo cina gĩko tũrehete thĩinĩ wa kĩgongona, nĩ kũrĩ indo ciĩge nĩ Ngai tũrehete thĩinĩ wa kĩgongona. Na ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa Nebukadinezaru, hĩndĩ ĩrĩa oire ikombe akĩnyuithia andũ ake ndibei nacio ikombe cia Ngai, hingũra akĩona guoko gũkĩandĩka. Na ndĩraria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko kĩega, nĩ twoete indo cia Ngai, indo iria itarĩ nyamũre tũgacirehe thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ twĩtĩkĩrĩtie maũndũ marĩa mena thahu, maũndũ ma hũra ũmwe tũkametĩkĩria thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai arakarĩre kanitha wa Kenya. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai aigue ruo nĩ ũndũ wa kanitha wa Kenya. Na arĩkorwo no twĩtĩkĩre kweheria indo ciothe itarĩ nyamũre thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame na ũtheru na ũthingu, na nĩgetha Ngai onekane na andũ angĩ rĩ betĩkĩre gũka kwa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai agũkorwo ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona kana magatũma andũ makũrane indo iria irĩ thahu na iria itarĩ thahu, na nĩ mahingĩirie thabatũ ciakwa, nĩ mahingĩirie thabatũ ciakwa maitho. Ona na Biblia na magacoka magatũma andũ mage gũkũrana indo iria ci thahu na indo iria itarĩ thahu. Na toro ũguo ithuĩ ahunjia kana anabii a Kenya rĩ nĩ tũhingĩire thabatũ cia Ngai maitho. Tũratua maũndũ mangĩ tũtirona, tũratua maũndũ maya rĩ ona marathiĩ na mbere rĩ tũtirona, tondũ okorwo he kĩndũ Saitani abangĩte nĩ gũkiria kanitha wa Kenya, nĩ kwagithia kanitha wa Kenya gĩtĩo, nĩ gũtũraconorithĩtie kanitha wa Kenya. Na ithuĩ ahunjia rĩ kana andũ arĩa tũtungataga Ngai rĩ, ithuĩ Saitani arekereirie maũndũ maya. Tũtiratĩa thabatũ cia Ngai, tũtiratĩa mawatho ma Ngai, tũtiratĩa maathani ma Ngai, tũtiratĩa kĩgongona kĩa Ngai. Na arĩkorwo no ũnjigue we ũratwĩrorera, ithuĩ andũ arĩa tũthaithaga Ngai, ithuĩ intercessor Kenya, na nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ ũrĩa witũ, tũthaithanĩre bũrũri witũ, tũthaithanĩre kĩgongona gĩa Kenya, na nĩgetha Ngai eherie marakara maya arĩa mabangĩte kũitĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya harĩ mweri wa ĩtano na mweri wa ĩtandatũ. Rekei twĩtĩkĩre intercessor, mũndũ wothe ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno, rekei twĩtĩkĩre kũgwa maru-inĩ, na nĩgetha tũthaithe Ngai witũ eherie marakara maya abangĩte gũitĩrĩria bũrũri witũ thĩinĩ wa mweri wa ĩtano na mweri wa ĩtandatũ. Rekei twarahũke, rekei twĩyume kũrĩa na kũnyua, na nĩgetha tũthaithe Ngai witũ, tondũ kanitha hĩndĩ ya kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa waguo, hingo naguo Saitani ahotaga kũingĩria maũndũ marĩa abangĩte gwĩkwo.
niĩ na niĩ ndemũnungia thĩinĩ wao. Araiga niĩ na niĩ Ngai araiga niĩ na niĩ ndemũnungia thĩinĩ wao. Hana guo nĩguo Ngai akoretwo nungĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua kiugo gĩkĩ kĩa ũhonokio, nĩ tondũ akũra hena andũ manungĩtie Ngai nĩ anabii a Kenya. Okorwo hena andũ matũmĩte Ngai acambio na hothio na menwo nĩ anabii a Kenya. Na ũguo nĩguo ndoka kuga rekei twĩtĩkĩre gũcokerera Ngai, na nĩgetha Ngai witũ aheo gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩgetha Ngai witũ ambarario thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ Ngai anungĩte kũnunga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ithuĩ ahunjia nĩ tũnungĩtie Ngai, ithuĩ ahunjia nĩ tũtũmĩte Ngai agĩe na mũrukĩ mũru nĩ tondũ wa ciĩko citũ. Na arĩkorwo no twĩtĩkĩre gũcoka ithenya rĩrĩa ritũ, na nĩgetha Ngai atige kũnunga. Wathikĩria maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maũndũ ma kũnungia Ngai. Wathikĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ona thĩinĩ wa makanitha nĩ maũndũ ma kũnungia Ngai. Na arĩkorwo no twĩtĩkĩre gũcokeria Ngai, hoko kwĩ hĩndĩ kanitha ũkoretwo ũhũthĩtio na ũkamenwo nĩ kanitha-inĩ gaka, nĩ tondũ kanitha nĩ umĩte harĩa harĩ haguo. Na nĩkĩo ũrona nginya kanitha ũrathiĩ na mbere na kũnunga. Ũrona anabii a maheni marathiĩ na mbere na kũhenia andũ, magatũma Ngai anunge thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rekei arĩa tũthaithaga Ngai na ma, rekei twĩtĩkĩre gũcokeria Ngai, na nĩgetha Ngai agĩe na mũnungo mwega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩgetha Ngai anunge wega thĩinĩ wa matũũra maitũ, na nĩgetha Ngai anunge wega thĩinĩ wa Mount Kenya. Rekei twĩtĩkĩre gũcokerera Ngai, rekei twĩtĩkĩre Ngai anunge wega. Ũcio nĩguo ndoka na ũrathio na ũnabii ũyũ wa Ngai. Mũndũ wothe ũkũnjigua, rekei tũrũgame mwanya-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ anunge wega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Anene arĩa marĩ kũu bũrũri ũcio rĩ matariĩ o ta njũĩ igĩtambura nyama iria igĩtambura nyamũ ĩrĩa nyitĩte, nĩgetha maitithie thakame ona monohithie mĩoyo ya andũ nĩguo meyonere umithio ũtarĩ wa kĩhoto. No ngĩcũthĩrĩria one ũguo nĩguo kũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na wa anene arĩa mekuo mahanĩte njũĩ nĩgetha maitithie thakame, na nĩgetha o enyewe meyonere indo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Na nĩkĩo ithuĩ kanitha tumĩte mwanya-inĩ ũrĩa ũrĩ witũ, na nĩgetha nĩguo andũ aya anene arĩa me Kenya matuĩkĩte ta njũhi, na nĩgetha o enyewe monohithie mĩoyo na maitithie thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩgetha meyonere indo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩtĩkĩre gũthaitha Ngai, nĩgetha gũtikagĩe na ũitĩki wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tondũ kwĩna anene mahana njũhi, matirĩ na tha na mĩoyo itũ, matirĩ na tha na ciana citũ, matirĩ na tha na anake aitũ. Bata wao nĩ matonge, bata wao nĩ gũkoroka na meyonere indo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Rekei kanitha tũrũgame mwanya-inĩ ũrĩa ũrĩ witũ, nĩgetha bũrũri witũ wa Kenya ndũkae gũitĩka thakame rita rĩngĩ, nĩgetha anake aitũ a Kenya matikae gũitwo thakame makĩhũthĩrwo nĩ anene aitũ, nĩgetha anene aya metongie na ũndũ wa thakame itũ. Rekei tũcoke mwanya-inĩ mweri wa ĩtano na mweri wa ĩtandatũ tũregane na ũitĩki wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũkĩhũrithanio nĩ anene, nĩgetha o megune na andũ na nda ciao, na nĩgetha anene metongie na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Kanitha rekei twarahũke, rekei andũ arĩa mathaithaga Ngai tũthaithe Ngai, na tũtikagĩe na ũitĩki wa thakame thĩinĩ wa mweri wa ĩtano na mweri wa ĩtandatũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ ũyũ witũ na tũregane na ũitĩki ũyũ wa thakame, na tũtangathe anene aya matigũita thakame nĩ ũndũ wa kĩhoto ĩtarĩ na kĩhoto, nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao. Na wanabii akuo nĩ matenderetie ngoro na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega, na makona cioneki cia tũhũ, na makaragũranĩra maũndũ ma maheni, makiugaga atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũna nona o hĩndĩ ĩrĩa Jehova atarĩ ũndũ oigĩte. Nao anabii akuo nĩ matenderetie ngoro na nĩgetha maragũragĩre andũ maũndũ ma maheni, makĩhenanagia atĩ Jehova aigĩte ũna nona, na nĩgetha o enyewe mahoreranagie ngoro. Na iyo nĩ ndũmĩrĩri cia maheni, na ti Ngai warĩtie ũguo. Na ndĩraria ohoreri anabii ona arĩa marathaga na makarũgama thĩinĩ wa kanitha wa Kenya na makambia kũhenia andũ
na kumera Ngai aigite no na kiugo icio ri ni cia gutuma o enyewe ri matenderie andu aria angi ngoro mahorerie andu aria angi ngoro makimerega ti gwi thayu na Mwathani aigite no na macio ni maheni. Uguo niguo Ngai onete thiini wa bururi witu wa Kenya ati kwina navia muthemba uyu wira wao ni gutenderia andu ngoro na mwonyo wira wao ni kugemia ngoro cia andu aria angi makimahenagia makimerega gwi thayu na mau ni maheni o riria Ngai we mwenyewe ataritie. Uguo niguo Ngai arera Kenya ni kuri andu a muthemba ucio makoretwo makirekeria ndumiriri cia maheni na nabii acio makoretwo Kenya makiaria ndumiriri cia maheni na Ngai ndaritie. Uguo makoretwo makiaria Ngai yite twarahuke na tuhoe ni tondu bururi nduri na thayu ni tondu mauti Kenya nduri na thayu ni kuri na roho wa gutuhurithania na wa gutumenithania na nigetha rucio ona kiitu ruthirire nduma-ini rekei twarahuke tuthaithe Ngai. Eno niyo ndumiriri ya ma o niguo Ngai arenda twike. Tigai na ndumiriri icio cia maheni tigai na ndumiriri icio itari cia Ngai cia kuhorerania ngoro. Hihi ukiigithia ni uroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo nĩ wega gutigirira kambuni ĩyo nĩ hĩtũkie nĩ thirikari na nĩkĩo waigithia na Maliland Realtors ndũkerira. Mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds. Rĩu twĩna buroti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, buroti cia 50 by 100 iria irĩmĩte 800 kuma barabara ya Rami. Nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu. Kũgũra cash nĩ 375 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũgũra na installment ni shiringi 400 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Deposit ni shiringi 70,000. Mathogora macio ni inclusive of title deed. Kwĩgwatĩra buroti yaku aranĩria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina 0720203721. Maliland Realtors Limited, title no ginya. Andu a bururi ucio ni kuhinyaniriria mahinyanireirie ona magatunya na indo itithero na manyaririte athenio na ngia onake mundu wa kungi makamuhinyiriria na maundu moru. Andu a bururi ucio witu wa Kenya ni kuhinyiriria mahinyanireirie andu na makahinyiriria andu aria mari atheni na uguo niguo Ngai araria. Ngai nionete kuhinyanireiria kunene muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai nionete atheni makihinyiririo na makaga kihoto kiao thiini wa bururi witu wa Kenya ni tondu ni kuri anene acio makoretwo Kenya na kanitha ithu tungirugama mwanya-ini witu tuthaithe Ngai ithuĩ uhinyanirio ruri wa theni thiini wa bururi witu wa Kenya ri no wage kuoneka. Rekei tucokerere Ngai tumuthaithe na ni tondu wa uhinyanirio uyu Ngai onete thiini wa bururi witu atheni ni magite kihoto kiao. Andu aria hotho thiini wa Kenya matire na kihoto ni tondu Saitani mubango wake ni kuiga mbeca iguririe kihoto. Rekei kanitha twitikire guthaitha Ngai. Rekei andu tuthaithaga Ngai. Rekei ndwe ahonoku tuthaithire Ngai na nigetha kihoto kia andu othe kionekane thiini wa bururi witu wa Kenya ni tondu mundu wa thi thiini wa bururi witu wa Kenya ndari na kihoto. Rekei twitikire gucokerera Ngai. Rekei tuthaithe Ngai na nigetha kihoto kia andu aria theni na andu aria hinyiririku kionekane thiini wa bururi witu. Niĩ na niĩ ngĩcaria thĩinĩ wao ndore kana hihi ndona mũndũ ũngĩcokereria rũirigo na arũgame harĩa he mwanya mbere yakwa agitĩre bũrũri ũcio nĩgetha ndikaũnine no ndigana kuona ona ũmwe. Nake Ngai nĩarũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩgetha acũthĩrĩrie kana kwĩ mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ nĩgetha thinge mwanya ũyũ Ngai arona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No Ngai yatiriri we mwenyewe ni agite mundu umwe wa kurugama mwanya-ini uyu na nigetha mwanya uyu ri Ngai auhinge na mahoya na nitwoka riu ta kanitha na mundu wothe urathikiriria ndumiriri ino rekei twitikire riu kwarahuka na guthaitha Ngai na nigetha mwathani ri athinge mwanya nie nawe ni ithuĩ Ngai arenda na nigetha turugame mwanya-ini na nigetha tuthinge mwanya uyu na nigetha Ngai we mwenyewe ri onekane thiini wa Kenya. Ngai ndarenda Kenya gũitĩkange thakame. Ngai ndarenda na keitwo moragwo mauti Kenya. Ngai ndarenda thakame itĩke thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Angĩkorwo nĩ tũkwarahuka na tũrũgame mwanya-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo
kanitha nĩ ũkũrahoka na ũrũgame mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waguo. Ngai rĩ nĩetereire ithuĩ tũrũgame thĩinĩ wa mwanya ũyũ. Ngai nĩetereire kanitha ũrũgame thĩinĩ wa mwanya wake, na nĩgetha maũndũ maya matikahane thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na twarũgama mwanya-inĩ maũndũ maya matikũhana, gũtikũgĩa na ũitĩkangi wa thakame. Ngai nĩekweheria ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya angĩkorwo kanitha nĩgwĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ. Neyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa ekũndũmĩte nayo. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekũnjĩrĩte nĩgetha njũke ndĩmũkinyĩrie. Amũkĩrai ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai nĩgetha tũcoke mwanya-inĩ, tũrũgame mwanya-inĩ, na nĩgetha tũthaithanĩre bũrũri witũ na tũthaithanĩre kanitha wa Kenya, na wahunjia metĩkĩre gũcoka mwanya-inĩ ũrĩa wĩ wao, nĩgetha Ngai eherie ũitĩki wa thakame na ũhinyanĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ, na kĩhoto kĩa mũthĩni na kĩa mũndũ wothe mũnini na kĩa mũndũ wothe mũhinyĩrĩrĩku kĩonekane thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Mwathani. Amen. Amen. Wow. Ngũhoka wĩ gũtũ na no igua ndũmĩrĩri ya Ngai, na tugaga gũtirĩ ndũmĩrĩri ya Ngai yũkaga ĩtatwaranĩte na maandĩko, na nĩkĩo waigua Pastor Mwaũra atũtwara rĩandĩko-inĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai aragia ũtarĩ mwandĩke. Korwo njĩra tu ya gũtũririkania, na akiugaga ũhoro wake ndaũheanaga ũguo atambĩte gũkunyĩra ndungata ciake. Na rĩu nĩkĩo Pastor Mwaũra akĩheana ndũmĩrĩri ĩyo. Ngwĩciria ũngĩrũthĩrĩria ũrĩa bũrũri wĩikaire na ũhote kũrirĩte ndũmĩrĩri ĩyo na ũrĩa bũrũri wĩikaire. Na ndamaka mũno tondũ thata wanu ĩyo ithuĩ na thoma rauga atĩ tondũ ũcio nĩndĩmaitĩrĩirie marakara makwa na ngamanina na matũkũya makwa makanĩte ta mwaki, na nĩndũmĩte macokererwo nĩ ũru wa mĩthiĩre yao ene. Koguo wona twaga kũigua ndũmĩrĩri ĩyo, verse ĩyo ya mũico, ũhoro wothe wĩ hau. Macio nĩmo maũndũ marĩa gwĩka bũrũri ũyũ. Wona twaga kũhoya na twaga kũigua ndũmĩrĩri ĩyo, tũhoe na tũhingie ũguo kiugo kĩrauga. No nĩ kũrĩ tofauti ya kũhoya na kwaga kũhingia. Tondũ nĩ ũhoyaga no ũkariganĩrwo atĩ hena part yaku ya kũhingia. Tondũ ndũngĩtuĩka ũrahinyĩrĩria andũ ũcoke atĩ ũrahoya ũkĩhinyagĩrĩria andũ. One, nĩ ũhoe na still ũcenjie. So part icio ciarĩ ndũngĩhota gũci-avoid. Thank you mũno makĩria Pastor Mwaũra. Ndigũkwĩra wongerere kiugo kĩngĩ, maybe no ngwĩrire tũhoere nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wĩ ũtũũraga tene na tene. Kiugo gĩaku nĩ kĩama na gĩgũtũũra tene na tene Mwathani. Nĩ twaithikĩrĩria ndũmĩrĩri yaku Mwathani, na nĩ tũkwenda Ngai kũhoya kanitha wa Kenya. Nĩ tũkwenda mũthamaki kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Mũthamaki nĩ twambararia kaunti ciothe. Mũthamaki kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaciarĩria thayũ waku Ngai. Nĩ twaria mũthamaki atĩ na nĩ twetĩkĩra nĩ tũgũcoka mwena-inĩ ũrĩa wĩ witũ Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthaithĩka rĩu. Nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa ciana ironga. Nĩ twagũthaitha mũthamaki nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mũthamaki ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Nĩ twaria thayũ waku Mwathani thĩinĩ wa Mount Kenya, na nĩ twetagĩra Mount Kenya Ngai. Nĩ kwaria kĩndũ kĩmwe, nĩ twaregana na maroho mothe ma wara, ona Shaitani angĩkorwo akungĩire Mount Kenya. Mũthamaki ũkana nĩgetha ũtũteithũre. Nĩ twaregana na ũitĩkangi wa thakame igũrũ rĩgiĩ Mount Kenya. Nĩ twaregana na ũitĩkangi wa thakame igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ Mwathani. Ĩtĩkĩra rĩu Ngai gũtũigua. Ĩtĩkĩra mũthamaki gũcokia kanitha mwanya-inĩ ũrĩa ũrĩ wao. Ĩtĩkĩra mũthamaki gũtũhe irio hunjia. Mũthamaki ngoro cia kũnyiha, na nĩgetha mũthamaki tũgũcokerere. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Nĩ twathiũkĩria bamĩrĩ citũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ twatagĩra hinya waku Ngai na ũthamaki waku mũthamaki, nĩguo gũthamaka bũrũri-inĩ witũ, na nĩguo gũthamaka bamĩrĩ-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twĩrigicĩrĩria ciana citũ na nĩ twatagĩra ciana citũ itikũhũthĩrwo nĩ andũ gũkua. Nĩ twaregana na ũguo, itikũhũthĩrwo nĩ ahunjia Mwathani nĩ athamaki, na nĩgetha mũthamaki metongie, na nĩgetha maite thakame nacio. Nĩ twaregana ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twatagĩra mũthamaki bũrũri witũ nĩ ũkũhonia. Nĩ ũkũhata gĩko gĩothe Ngai gĩkoretwo thĩinĩ wa kanitha wa Kenya. Nĩ ũkũhota gĩko gĩothe mũthamaki gĩkoretwo
nĩũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Nĩ ndarathima bũrũri wa Thayũ TV, na tondũ mũthamaki nĩ watuire gĩthima-inĩ gĩkĩ, na nĩgetha mũthamaki gĩkinyagĩre andũ aku, na kĩrehagĩre andũ aku ndũmĩrĩri, na nĩgetha mamĩigue mũthamaki makagwa maru-inĩ maku makagũthaitha. Nĩ ndarathima bamĩrĩ ya bũrũri, nĩ ndarathima bamĩrĩ TV ĩno, na ndatangĩra Ngai ĩno nĩ ũkũmĩambararia, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩa gũkinyĩria andũ aku ũhoro. Marathime Ngai ũndũ wothe maragwĩtĩkĩria, mũthamaki mahingĩrie. Nĩ ndarathima aruti ake a wĩra, na ndatangĩra mũthamaki aya nĩ ũgũtũũra Ngai ũmahũthĩrĩte gũkinyia wendi waku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you muno makiria Pastor Mwaura kuma kuria CCI Umoja 3. Thank you muno makiria ndo andumirio nikwenda ugie horo nigetha ukiheane namba ya thimu mundu angenda gukuona ni ukoragwo na services cia weekly and maybe mundu no ngenda gukaona Sunday. Ithu tukoragwo haha Kagundo Road, o haha kwa Maji Police Post. Ũngĩingĩra na njĩra ĩyo yaku na njĩra ya kwa Maji Police Post mwena waku wa left rĩ, ũikũrũke nayo nĩ gũkora thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity. O hau thutha wayo gacĩra kau kaingĩrĩte, ikũrũka nako nĩ gũtokora kũu. No ũnyone mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Thursday. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrakũgia no ũke na twĩtĩkĩrie Ngai na tũhoe, na maũndũ macio rĩ nĩ megũkwamũka. Ũngĩenda kũnyita na thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Alright, meshokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Okay, thank you so much. Nĩ ũndũ wa mahinda macio twakorwo na Pastor Mwaura, na nĩ ngũhoka no igua kiugo ndikuongerera ũndũ kana ndute kwenda gĩthio ũguo kĩaheanwo, na nĩgetha we wĩ matũ ũigue no hingi ũguo kwerwo. Ngũrĩkĩrĩria na gũkũririkania nĩ gũkũhutĩire ciĩgiĩ Runda Kaewa Gardens. Ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ mita 800 kuma bara ya Rami, ndagĩka 3 kuma Kaewa Shopping Center harĩa hagerete bara nene mũno ya gũthiĩ Embu Highway. Ndakwĩra nĩ 50 by 100 in size, 375,000 cash. Ũrĩhe na mĩeri 3, 400 ũrĩhe na mĩeri 4, deposit ni 70,000. Na ndakwĩra thogora ũcio wothe inclusive of title deeds. Namba ndũgĩũke inbox tigarĩte buroti 3 peke yake, 0798 008 008, 0798 008 008. Orosho korore mwega niko kuhutĩirie ũhoro wĩgiĩ offer ya ciana irathiĩ na mbere as we speak, na tondũ nĩ mahinda ma holiday ciana nĩ ihingĩte, rĩu kwĩna offer ĩrambĩrĩria rĩu gũthiĩ nginya tarĩki 5 May ĩrĩa tũretie ciringi 1,500. Offer no tu nĩ kũrĩ ciana no ya 1,500 harĩ mbica 10 kũrĩ ciana nĩ ciringi 1,500, na harĩ andũ tarĩu ũngĩenda gũka wĩ individual nĩ ciringi 2,000 harĩ mbica 10, and of course kũrĩ family nĩ ciringi 2,500 harĩ mbica 10. Kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ nginya tarĩki 5 May, no ũhetũkĩre anytime, no ũhũre thimũ nĩgetha book session yaku. Ngĩkũ advise ũhũre thimũ nĩgetha book session yaku. Namba ya thimũ nĩ 0718 443333, 0718 443333. Tucerere haha Social Estate Getsi house number 377 Chui Avenue, na nĩ gũtũkora twĩ thutha wa Shujaa Mall na hakuhĩ na estate itagwo Nazira kana B Center ona kana Mama Lucy Hospital. Nĩ twĩkaga photo mounts na framing, kũngenda mbica ĩyo yahũrwo ĩmountwo kana ĩkĩrwo frame na kwaria na ithuĩ, na makĩria mothe ũngĩenda tũmemere kĩgongona rĩaku ĩmwe kwa ĩmwe, tũrĩhũre mbica kana tũrĩoe video, ngũcia no ũkorwo ũgĩtũkinyĩra kũhetũkĩra namba ya 0718 443333. nĩ magongona ta ũhiki, mathiko, rũracio, ngurario na ũthoni, ũndũ ũmwe na birthday parties, anniversary, magongona ma kanitha, gatagatĩ ka magongona mangĩ maingĩ marĩa mekagwo. Ũngĩhora 0718 443333 nĩguo nĩ gũtarĩrio a process itũ, na ũndũ ũcio ũkorwo rĩmwe no kũhũrwo mbica. Ngwĩciria ũgũka gũkũ studios, no ũkorirwo wĩna session ya nja, hihi ũngĩenda kũhũrĩrwo nja, nĩguo nĩ kũgĩtarĩrio marĩhi maja. So thank you so much, God bless you so much. Ririkana go subscribe thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV, hihinya notification bell, and of course join nĩgetha ũtuĩke mũmemba. Thank you so much and God bless you. Korona kiuria woni una kana mateta begie Barothi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394
Dutch 00232 kũrĩa Ruiru. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ.